Thiko ithatu thutha wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũbunja bodi ya rũhonge rwa wendia wa dawa KEMSA na gũcoka kwamũra bodi njerũ, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha nĩarugũririe bodi ĩno ũmũthĩ na amĩatha kwambĩrĩria wĩra ũrĩo. Kuona wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yao nĩ mũnene makĩria harĩ gũtigĩrĩra nĩ matheria rũhonge rũrũ kumana na ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgũmĩire kwa ihinda iraya. They are going to have their first meeting today as board members so that they draw a roadmap of how we get out of the many issues that have affected this institution. So once we have the roadmap, we shall let Kenyans know. And I have said previously at the ministry that I want to open up the walls of Ministry of Health. The walls of KEMSA must be opened up. We must know what happens inside here. Uria wari mwandiki mũkaru thirikari-inĩ ya hau kabere Irũngũ Nyakera nowe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno na ekũihũria ithenya rĩrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ Daniel Rono. Rĩrĩa Andrew Mulu aiyũkĩtie ithenya rĩa mũrũgamĩrĩri mũnene kuma kũrĩ Terry Ramadhan. Gũkũ Nakhumicha agĩtarĩria mwĩhoko mũnene na ũtongoria ũyũ mwerũ wa KEMSA. That the board that we have in place, I am convinced that they are the people who are going to clean up this institution and ensure that it delivers on its mandate, to ensure that we have health products and technologies, that Kenyans can access medical commodities at their facilities at the most affordable price and whenever it is required. Bodi ĩno ĩingĩrĩte wabici-inĩ kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa ngukumio ya ũheani wa kandarathi ya ciringi bilioni 3.7 ya neti cia rwagi, na ĩrĩa yacũngĩrĩirie rũhonge rwa Global Fund kũhũthĩra kambuni ĩngĩ harĩ kũgũra neti ici, noguo ĩgĩcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ KEMSA. Rĩu Minista Nakhumicha akĩhĩta kwaga kũhurũka nginya atigĩrĩre nĩ ang'ethanĩra na arĩa othe makoretwo magĩcambicũra rĩtwa rĩa KEMSA. We have individual culprits who taint the image of this institution. I will not stop at anything. Even if it means sending home a whole department, I am ready to deal with it. This institution must be clean. We are going to uproot all the roots, all the evil spirits that have been planted in this institution. Nitazing'oa. Nĩ kumana na ngukumio na rũhonge rwa kũhũrana na ngukumio EACC rwambĩkĩte ũthuthuria nĩguo gũkũrana nĩ maabitha arĩkũ mararĩ na mũbango wa kwĩguna na kĩgĩna kĩa mũingĩ harĩ kandarathi ĩno. Gũkũ Minista Nakhumicha ehĩtĩte gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa othe mekũnyitikana na mahĩtia wona ũthuthuria ũyũ warĩkĩrĩra. They also cannot be investigating forever. Once we have the feedback from them, we shall put a closure to this matter. Matters moving forward, which I believe begins today with this new board. And I have highlighted on my choice of board members. That is where cleanup begins. Ihinda-inĩ rĩu makĩria ma aruti wĩra 200 rũhonge rũrũ rwa KEMSA arĩa makoretwo makĩruta wĩra marĩ mĩciĩ-inĩ yao nĩ mathĩtwo gũcokereria wĩra mũthenya wa rũciũ. And thereby direct chair that you ensure that your staff understand what is expected of them. It does not make sense. It is irresponsible to have paid over 200 people for 2 years, them sitting at home in the name of COVID. Yet we all go to our offices nowadays. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.